Thengi muno twacokeria turathi na mbere gutharuka twina Rispa wa Rispa Foundation na ane aria makorwo makirora mwana wa kairetu no mbere atucokereirie nake aguririkania turauga nduzika na Kio TV haha ni haria turakorwo tukunengeria ngiri 500 na bafati gwika no kwa thimu yaku thie kwa message wandike Kio TV ucoke tumagu 4454 wa thimu yaku thie kwa message wandike kiugo Kio TV ucoke tumagu 40454 na gurikania ati message ino watu manira ukorwo igwitia pin yaku ya M-Pesa ukorwo gwikira pin yaku ni ukorwo ikirenga ciringi 10 na gurikania no nginya ukorwo na makiria na ciringi 10 kana makiria thini wa account yaku ya M-Pesa tondu cia uguo niguo ukorwo ukigira kihita-hita-ini giki gya kuhotanira ngiri 500 riu tugicokereria na Dispare cia mwana wakahe ni cinduraga no makiria kuona rimwe matiroragwo uria tungienda makorwo makirorwo na ndimenyaga kana jireri andu aria menda kumarora moya kanio njega ndikire mutu wa cirai icio tukomba gutigira hau no ngurie tucoka hamwe na wakairetu hego naguo turiga guthina guteita Taveta tukora riu inyu mwena thina wa kuheana pads ici turauga tauri ici no tuona tunginya thurwa ri tutiri riu ri aria mathiite kuheana makirigwo turakimahe mekireko nere wekora haha ati he kundu nere wathie kundu gakora ati riu to ici riu cina thina nginya tukutu twa thini tu matire nindi ndaheana thurare nginya cia thiini Mwangi o toguo wauga cia kahi uria ciahetwo nene cia kairitu iria ndinacio hindi ngiuri njita nindi sample ndingikuonia ni kuri handu miena na miene egucagio ikaringana na mundu uria igana na ni njega na njiraga iretu ngimariria to thurari o yothe kana muthemba o wothe wikiragwo tauru aca tondu wekira imwe ni iguthukia ni kuri mithemba ria ikiragwo na nindi no ni njitikitie o uria ndirathie ngithiaga na mbere o igikuraga ni ndiheanaga nginya icio na ngamonia uria mabati gwikira no ni ndamataragiria na ngamonia riu koguo uhoro wa thurari o uguo wauga no he mundu hau na ndari na kindu kingi gya guthie kuhuthira kana iyo ni arahuthira kiumia kigima riu hau ni hari challenge na nene muno ndo huti hado hangi no ugithie kumahe ukimarageria haria ati ukore ati ona wa muheri ino istauro na muheri kare na koko gathini ni gaka ni kamwe athia hoini akahura akakomo tuko agakira kiroko ona ringi ndakuhura Mwangi tondu riria arakihura ri umenye kuria no kuraura akuhuthira ki hau no gwenda riu utwire mathina maya ri na maikoro twiko tumeherera ati kana tukimateithia ate niguo ndirauga andu mangioka toguo riu Mwangi ndi haha andu ni maranjigwa magathikiriria andu ingi mangihota gukorwo na ngoro cia kuhutia na kurathima ri ngwiciria no tukure wega njugire ni turathimitwo na njira tofauti njugire ni kuri millionaires mekirire gitangari magire na riu matiririkanaga tondu binadamu wakwa kuri mundu uriganagirwo haria umite niwe muno riu koguo ngikuongiririkana no wathire na thurari imwe ri nikigikugiria urathime cukuru kana ha institution fulani na thurari nyingaingi kuri andu umarathime tondu gugo kuria kuheana no gwikaga atia kwa mukagira riu ri watwira urari Baringo ni urathie na guku Nyahururu umenyaga atia kuria mathina ma mari no rio kimakinya riu sofa ni undu wa media kupostagi muno andu ni manjirie kunginyagira muno na wakinyirwo ni wiguaga andu fulani kana ndacamania tayo kanjira he na ni urienda uthie cukuru fulani ihana he ni ndienda uke wariria ciari mahana rimwe ona ni cingihaga Mwangi kuria nguthiite kuheana ngahe nginya ciari nona no ndukuhe othe kuri mundu kurora uguo kona we uyu ari na thina no kamuheaga githie nayo rugo niguo njikaga na ngamenya ndiri ndaga kumenya kuria kwina thina ni thiangite we ona Kisii ni njiriga guthie ni thiete Baringo muno Baringo we kwari kuru fiu na ni twagithire na timu yakwa ni akioneire kwari kuru ona andu no monire da post na ona Nyeri ni ndireka ndirera Ngai akorwa ndathimite gathie o county gahutia o handu gahutia na gacokerera ringi ona Laikipia ni njikite na ngeka Nyandarua muno to ni ndathomeire ku cukuru igiri Mwangi ni ndathire secondary 4 na tiko 8 o ngaumeno
ngaumia no ngatigaria no era utheria hau no utheria na tikonana nikyo ndongerera uguo ngatigaria ngathie kungi koguo ndina experience ya maundu ndanagerera woigua ngiariria ciana ni hari gitumi no cio ni undu uria ndaugire ngutura njikaga tondu ni undu wa bata ukorwo na ngoro iyo ya kuheana na ndiri ndaga riu ri hari kugetete ni waragiria ciari aciari waragiria tu wa ciari atumia kana nginya athuri matukanite othe riu makoo matukanite ngamera maundu maria nyona kuri ciana na ngamera handu ringi magwaga igeranio na ngamatara tondu nitugaga gukura no nginya we 40 Mwangi rucio no nginya wako 41 no haha niho haragio horo ucio nikugo nitimataragiria na magathikiriria na guku tondu ndakigwa ni ucerangaga nduthia kuri aria tu maraigwa ruthimi ruturaria he kundu kungi mwana wa kairitu ndabatie kwaria na mothu ndabatie kumenya mathina make ta guku no Eastern na kundu kungi mwana tungiaruka mwana ucio tuthio na gukora mu na kuuri he mihiriga ikuo angi matigwo turauga matakorwo matamburite mwana wa kairitu nao acio thina wao ri ugikorwo gucebwa atia riu Mwangi mundu athiaga muthiire uria wathie naguo ri niguo gutuma wamukirwo na njira njega wathie oguo no go kwamukirwo no ma approach na njira njega horeru ni magukuigua ndiri ndaga gucokerio na ndiri ndaga kwamukirwo na ni kira gitumite nginye hau ni gukorwo ndi positive in life ndikoragwo ngithie ngauga ni tukuingatwo rutayu ni ndoi na ku keep saramanta hota ukora mishinga hota ukora kini tukugirio kuingira no ndire no ndu tocio wari mind ni yakwa ndire ndetikira kuragwo ngoro ona ngiaje andu amwe manyonire ndi mukigu muno wathi na ku ni ukwamukirwo wathi na ku ni ugwika ni ukuhota gwika ndire ndeciria maundu ta mau maisha-ini makwa rikugo thiaga no geta nginya mwana kamwena-ini kamwe kweheri-ini na mukaria ukaigwa gikwira maundu maingi muno ageragira ukaigwa nginya ni aranunga no ringi ngiona gutire mai ma gwika atia makwewa he hindi tumuthaka mawadu tu wa hadi Kenya akemberia kora na ndutu ri gwatuikite ndutu ci Mount Kenya region Kiambu Murang'a Nyeri tikune kuo twerekeire turio ni ndutu tugicoka twikora nginya gukuja kwina thina ucio munene muno ha ugiteithia tuiretu ri kwana atia heko ndukumwe kwa hatirio kira kuria kungi kana ndimonaga ihi gugu tifati kwa ukiro na guku nugo na thina makiria kundu guothe riu tariu wauga maisha ni macenjirie ona tauni andu mario mathina-ini otogo kunjirite haria mbere riu kogo ndikenda kuga atiriri Mwangi ti kundu o Murang'a ati niko tui ni kwa ndutu riu ni kundu kwingi muno ukona mathina na Ris Foundation to tauro ikaga ni thiaga na ringi gateithiriria na maundu mangi ikomereria mundu tondu gratitude and time Mwangi ni cindu cia fatairio ngihe mundu thini wathi riu kogo ni thiaga ugakora ringi matire na irio na to Ris Foundation no yake no ya tauro no itanitie na foundation ri ni witikitie no igeria gusolve maundu mamwe meri matatu na njira tofauti tondu ni kundu guothe kwina mathina to handu hamwe riu ri na tuge taru no wathie na guku watu ukabaringo thina wa ruthiomi kana gutire handu akenya ru ni metekerire kuingira na andu ndiagaga undu ndagia connection wahana ta ina kiuria kingi ngoda kurite ndauria kiuria kau ri ngoda ngoda ungijokeria na njira njara mwatiri ni mathina mare kucemanagia namo weri-ini wa ni ndi mathina maingi wahota gukorwo riu toguo kugaga uhoro wa ruga riu koguo ndiaria githweri na ndaria githweri ri ndiaga mundu randaurira ndirindaga mundu ndakora ku muthomu wathie riu tari ni njira guthie na Nairobi University Baringo ngai agiteithia ngikora ona kwina mukalenjini wana hau rugongo hao riu koguo ucio niwe ndaragia agataura na ndakiaria na ihenya muno Mwangi ri nake aya wagikora ni maranyita githweri no kwina ashushu akuru ni marienda gutaririo koguo ni ngoragwo ringi na mundu wa gutafsiri tikaruri thina wa ruga ri ni mathina maingi mariko uri wacemania namo binadamu ndaiganagira ringi wahota guthie kumuhe ukonania akenda ni ukwendaga akaje gukwira horo wa fithi wake mathina maingi kuna ndanaiganira na mwaririo ria kwariria naguo Mwangi ri no aguturithia ngoro kana ringi ni ukuigwa ruo ngoro ukira mwathani ringi koni agukurathimite ni ungieka atia ni ungiamurathima no riu ni mabatie kumenya irongororagia kindu fulani na nikyo nguthiete gutwara ndikuona mibango ati ya guthie kuhe andu besha kana ki no wona muhoi uri arakuhoya besha ndarakuhoya ati tondu ni ari arakuhoya ni thina uri ari naguo
riu koguo ni ukora maundu maingi na ndungihota kuraga mothe hindi imwe ukihana tauro ici na muno ni tukugwetete horo wa women reps aria magithurirwo mako tuthira tumwe tatu ni makoro makirora ni rimwe waingicana nao kana mwakorwo ati ni marona ta uraruta wira wao aca ona ringi matiko makimenya ni njikite ni muteithanagia aca kiria njikaga ringi ni ugithii handu fulani ugakorwo ni uyaine na munene wako woman rep kana ona MP ithe riu ndina MP tofauti twararitie nao tungithie nao gwika kaundu ta kau tondu ona we wita mundu rume ni ukuigwa ni ukuhota kuhutia uhoro uyu ona ko ni women reps mahairwo wira uyu ri ti othe mekaga ti othe marika na njira iria fatarikaini ti othe mari hingio uhoro ucio ti othe mari twara ciothe turi andu tofauti koguo riu ni uria njikaga ndiagaga andu riu ndiaga kambuni tofauti ona cio riu ningi thikũ ici ciumirite ciranjoya riu manjoya uria twe kari kahana ona kambuni fulani ni kunyitirire hau uguo niguo njikaga riu de mathaa maitano modona mathiite ni uthikira mathire kira ingenda urora kamera eno otwire ukoragwo ku by the way ni ndi office Mwangi na ndirokire tene ikoragwo Hurlingham ku niko ngoragwo Hurlingham Plaza o hau ugori hau ngihurira thimu ri no ukaingioka muno no ti maita maingi ngoragwo kuo no ni DPA wakwa ndagaga etagwo Mr John mundu angenda guguteithiriria niguo githii korora twire tu nyahururu uthie torora na njira njega ri angiguteithiriria te kana angigukinyira atia angiginyira na namba ya thimu Mwangi ni 0712 486 566 0712 486 566 na no nginya turehe tauro ici kana mundu agikorwo na kindu agikira no yukiria no kuria no ajikirie ndoriria mundu ungi no ajikirie na no ndehere nginya ona carton icio cia tauro angikorwo arathimitwo nacio na kindu kingi ona tutauro twa gwithamba Mwangi mundu no aheanaga na ni heanaga uguo niguo mundu ekaga tondu ni cio theru ona thabuni tukirikiriria ri he mundu ugenda gukorwo agigucera macokere ringi ra mundu angigukora agihurira thimu ahurira thimu ringi wakwa ndi office ni tondu maita maingi Mwangi ngoragwo ndi na guku icagi-ini muno ni kuothiaga muno koguo riu office ikoragwo Hurlingham Plaza hau niho angingora na 5th floor kuo kana gukora ariria mwana wa kairitu na muciari kia mucio tukirikiriria ri mwana wa kahina wa kairetu ndigutiga wa kahi ithuothe turi o hamwe na ni ndiukaga macukuru-ini o toguo ngikaga nije kuria mwanyu munyonete kou ndigukua ngoro no nguthie na mbere to ni ritana ndahirwo ni Mwathani na ni murigo ngoragwo naguo wa mwana wa kahi na wa kairetu kumariria no muno wa kairetu niwe ndoraga no riu ni ndiretikia Ngai ndarathimu makiria hoera ni nguhota kumurathima inyuothe riu nake muciari ikoguo twauga ukarora mwana ukamwariria na ukamutara na ukamwira hindiri na no guthio na no guthuke na no ithuke maundu mau ni mega thengio bona Rispa mwirori hau niho twakorwo twitirira tabarira ya umuthi tuma na Rispa wa Kumaris Foundation akoragwo akirora muno makiria mwana wa kairitu tirira ati utheru wake no akorwo akirora muno makiria riria ena kahinda gake ka mweri tondu utwara twika hau niho aingi makoragwo makiagira mathaa ma guthoma kana magatendi gucia guthoma riria undu uyu woka magakorwo matari na tauro ici ninge tuma gwa munuku ndenda kuinuka no tiri itanainuka nguririkanie turauga ndozika na Gikuyu TV ha nikihitahitano kiria turakorwo tukunengeria ngiri 5 na kandu kuria ubatie gwika na kandu kahuthu muno no thimu yaku uthie kwa message wandike Gikuyu TV ukorwo wituma kio kigwe 4454 na watuma message yo ni ukorwo witia pin yaku ya M-Pesa ukorwo wikira pin yaku no nginya ukorwo na ciringi 10 kana makiria niguo ukorwo ukiingira kihitahitano giki uthie na mbere guthaka tondu no miaka yaku irakorwo ikiambatira ya kuhota uria ukorwo ugithaka maita maingi o to uria ukorwo ukihota hau ho twarikiria tone muthenya wa rucio Ngai wa moyo akienda. Thank you. Thank you. Bye.